Mwandĩki mũkaro ministry-inĩ ya Jendani wa Ng'ombe nĩ arĩrĩirie itemi rĩrĩa bũrũri wa Kenya woete nĩguo kũhũrana na ciĩko ici cia ũruithia wa airĩtu o hamwe na mbaara cia kĩmũciĩ. We are confident that by the year 20, in the 2 years to come, we will have taken it further down. Maugĩte mwaka-inĩ wa 2014 ciĩko ici ciarũgamire gĩcunjĩ kĩa 21 harĩ igana, no gĩkinya mwaka wa 2022 ciarũgamire gĩcunjĩ gĩa 15 harĩ igana. Arauga ciĩko ici nĩ nyihĩte na gĩcunjĩ gĩa 15 harĩ igana mwena wa atumia na airĩtu wa gatagatĩ ka ũkũrũ wa mĩaka 15 nginya 49 na gĩcunjĩ gĩa 9 harĩ igana gatagatĩ ka airĩtu wa ũkũrũ wa mĩaka 15 nginyagia mĩaka 19. Kenya is really doing well in terms of the drop because for the 15% it's between the age of 15 to 49, but for the age of 15 to 19 we are looking at 9%, and between the age of 0 to 14 we are already below 3%. So new FGM cases is very low. Bernadette Rezian, ũrĩa nĩ mũrũgamĩrĩri mũnene wa bodi ya kũrũa na ũruithia wa airĩtu, nĩ arutĩire mũkana arĩa maratwarithia na mbere ciĩko ici, akiuga nĩ magũkinyũkĩrio makinya marũrũ ma kĩwatho. FGM is not the only problem that we are facing as a nation. We also have other forms of GBV, and we are sending a warning to the perpetrators of GBV to tell you that the government is quite alert and we are going to catch up with you. Augĩte mbaara ĩno kaingĩ nĩ ĩritũhaga mũno kuona andũ amwe moyaga mũtugo ũyũ ũrĩ ũndũire, makiuga kaunti 22 nĩcio iyũkĩtie mũtugo ũyũ mũhĩtũke nĩ mahinda, gũkũ kaunti 5 ikĩhĩrĩria makĩria. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Nduta wa Buthia.